Mwathani agocwo njitagwo Kimiti wa Gitau ngoragwo kuria kwa Inoro ndehaga mugambo wa murimi. Tumuhurira ruhiro wega. Mwathani agocwo njitagwo Kajim ngoragwo gwa gukena rucini thinacara cia rucini nginya thaa 4 twina Njoki wa Mburu. Mwathani agocwo njikayugo tafadhali. Thank you so much. Njitagwo Papasi Mufeje ngoragwo kura mitambo-ini ya Muoroto FM kuno kumemerekagia tondu na maibucie guku ndikwaria muno ne ndirenda tondu ndiramenya ndahota kwaria muno riu ningi no tondu ndiramenya ndaria hakuhi no hota kuga tuongerwo mushara tondu ri guku. Thank you so much chairman. I love you. Thank you. Asante sana. Asante tukamuhurira ruhiro wega. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tuinuliane mkono tu hivyo vizuri, piga mwingine ka high five mwambie hehe. Jitagwo Sekjen Goni Watho itamemerekagia gwa Kameme. Kayo kamwe igitwenda gathai ya Dennis to the Garoya family. Poleni sana, they are my very good friends. Kaya thina mbere kumuomereria. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Jitagwo Martin wa Janeti tusemanagia nyenye gwa Kameme TV muthenya wa Friday Kigosho live na muthenya wa Sunday. Thank you. Thank you Martin Janet. Muriaga inyuothe muriaga ringi Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Wakarete wa Ndeithi kuma kwa Muoroto FM tumemerekagia na muthuri mwendete witagwo Kehejo. Ngai amurathime to the Garoya family. Poleni. Asante sana Wakarete. Yesu asifiwe. Hallelujah. Njitagwo Charity wa Reno aka the celeb memerekagia kuria CW TV. Thank you very much. Aya iyo yetagwo CWA. Ado akadore kino mami uyu. Praise God. Praise God again. Amen. Hamari toma kwa jitagwo Tabebidan. Tucemanagia kuria gwa Githima TV every Thursday ndimurehagira tafara itagwo muha wa ndagitari, and every Sunday ngamurehera tafara itagwo Koina Murangoro. Ngai amurathime. Wonderful. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Nina njitagwo Ikamba wa Mwangi na ndutaga wira na gukena thomaga mohoro na ngwicira no ni mumemerekia urio gicugurikagira masingo koguo gikorwo wi singo no nyene niguo kunyithirania na people. Hey. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Usietagwo Pere wa PC ngoragwo gwa gukena FM. Rathimoi. Thank you tumuhurira ruhiro wega. Praise God. Mwathani agocwo njitagwo Ambitious Alice mwene na Ivasha kuria kwa Muoroto FM ngurehagira tafarira ya Muoroto Express twina Papasi kuma thaa 10 kinya thaa 1. Saturday nayo ngakurehera tafarira itagwo Ebere kuma thaa 7 cia miaraho kinya thaa 10. Thank you. Asante sana. Tumukumia Yesu Kristo. Njitagwo Henry Kissinger ngoragwo Muoroto FM tafarira ya Adamajeru twina Njogua Njoroge na Nyawira. Family ya Garoya Junior, our condolences. Asante sana Henry. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Getwo Tony K tusemanagia na Ushirika TV tafarira ya kurikiria he Jehova. Amen. Asante sana. Mwathani arogocwo. Amen. Ngeithia yuguo tondu wa wendo wa Mwathani. Garoya senior na junior na family yanyu yothe. Nĩngwenda kũregister condolences ciakwa na family yakwa na handũ-inĩ ha Inoro FM kũrĩa ndutaga, kũrĩa Ngai onire arĩ wega akĩoya wa mũratha one mũritũ akĩmũikia kĩrori igũrũ gwetha kura na akĩheo kĩona gwa gũtonyera studio. Mwathani arogocwo. Amen. Na rĩu wa mũratha arathiĩ akĩnjambagia, nĩ aramenyire nũũ ndoya mawĩra marĩa atiga, atĩ nĩ aramenya nũũ woman rep next wa Kiambu atuĩka gavana. No ũhoro ũcio ti wa ma, niĩ ngoragwo ro kũu tondũ Ngai nĩ onire arĩ wega ngorwo kuo na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Every Saturday morning kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 nĩ ndĩmũrehagĩra mataro ma Wandaro na twaragia ndeto njega cia gwaka mũtũrĩre. Nĩ ũndũ ũcio Garoya mwĩyũmĩrĩriei, Ngai aromwĩkĩra hinya nĩ tondũ nowe ũngĩhota kũingĩra ithenya rĩa mami wanyu. Ithuĩ ona tũngĩenda tũtingĩhota, no Ngai nĩoĩ ũrĩa arĩka. Na ngwĩre we tiwe wa mbere gũtigwo nĩ mami wanyu. Niĩ rĩrĩa mami athire na ngĩigua kĩ handũ magĩũka taya maomborezi, ngĩciria nĩ maranjiguĩra tha. Mũthenya ũyũ ũngĩ kanda ndarĩ na ithanwa rĩayo ĩkĩgĩra, ngĩnjĩra ithanwa rĩakwa nĩ ũrarĩha nĩ matandatũ tiga ũrimũ. Mami wanyu nĩ arahurũkire. Rĩu mangĩgũkora ndukamake nĩguo andũ mahana, no wĩyũmĩrĩrie tondũ no twatoririe na rĩu twĩho na Mwathani nĩ atwĩkĩrĩte hinya na mũthĩ akĩrĩ haha. Ngai amũrathime na mwĩke wega, wendo wa Ngai ũromũingĩhĩra. Thank you very much. Asante sana Zakari Wandaro. Tuhurei Wandaro ruhĩrĩ wega. Bwana asifiwe. Tukigeithio ũcio ũngĩ mwĩra nĩ wagaithio nĩ kĩengei.
mwene no wagaithio nĩ Bazu. Niĩ ndoka kũũmĩrĩria Ngaruiya na baba wao, tondũ Ngaruiya nĩ ũmwe wa andũ arĩa makagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa metuĩrĩire. Gwĩciria Ngaruiya no ũrĩa atamenyaga Gĩthumo nĩ harĩ mũndũ mũkuũ angĩanathiĩ, tondũ ndarĩ ũndũ wa mũndũ atĩraga. Aratwarithirie ngari ũtukũ wiki ĩyo thiru, aroka ona Ikuru gũthikithia cũcũ. Nĩkĩo njugire Ngaruiya ona tũkĩricikaga gũkĩra rũcinĩ gũthiĩ wĩra, no nginya tũke nĩgetha tũgũtĩithie, tondũ maandĩko moigaga wa gwĩkĩrĩrwo nĩekĩrĩrwo, no ũrĩa arĩ wa gũtĩithio atĩithio. Niĩ memerekagia na ceceni ya Kameme kĩroko tene. Nĩkĩa heci mwe mũrandora ta mũtaranyenda. Tũgũtindĩka no ũguo nginya mũrĩkie tamu. Na ithuĩ tũrĩ oho, na inyuĩ mũkorwo oho. Kĩrĩa mũndũ akorio nĩ ũrĩa ũngĩ githĩ gĩtikerehe. Ithe tiguo gĩkerehe, tondũ nĩ mũgĩtigĩtie mĩaka ĩna ya gũprove kĩrĩa mwatũhoeire kura. Ũndũ ũcio no nginya tũgakĩmũragia ciũria, mũtigatũrakaragĩre. Ona ũngĩtuĩka mũmemerekia no ũrĩũrio. Nĩkĩo tũragia Gathoni wa Mũcomba narĩ mũmemerekia, tũkoria Sabina narĩ mũmemerekia, nĩtũroragia Wanjikũ wa Kĩbe narĩ mũmemerekia, ũguo mũkamenyaga ona inyuĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta wĩra tũtimũhũraga na hinya, tondũ na ithuĩ no twende gũtuĩka kĩu mũrĩ. Na nĩtũmenyaga hau tumĩte, no ho tũkorĩrio kĩũria. Ũguo rĩrĩa mwatũigua tũkĩmwarĩria, mũtigatũtumage ũthũ wa mũmbi, twĩ hau tũmũrie kĩũria, tondũ mũingĩ wothe ndũrĩiganagĩra redio-inĩ, nĩkĩo kũingĩraga andũ erĩ kana ũmwe. Ithe wa Cukũ karibu. Nĩngiraga Muigai akĩhetũka, nĩkĩo ndera Jeff arĩkie, tondũ nĩwe senior. Wendĩ bishop waku. Rĩu ningĩ twakiuma kũmemerekia ndĩ bishop. Na hunjagia kanitha wĩna haha bypass wĩtagwo JCM. Kanitha wanyu inyuo. Nĩkĩo maumĩra ona kũrĩa mũthomaga no nginya mũrĩingĩra kũrora twatinda. Tondũ mũndũ acũthagĩrĩria kwao mũciĩ, kwene ti kwega. Rĩu ngoragwo hau na nĩho tũheanagĩra kamũtu gaitũ tũgĩthiaga matu-inĩ. Ndakiuma hau no niĩ mwene JCM TV. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo ngĩkaga, nĩmo Ngai aheire ndoka Nairobi, tondũ Nairobi ĩno tũgĩũkaga gwetha, na ũngĩrigwo gĩtũmi gĩaku gũka Nairobi no ũgacoka kwanyu ũtarĩ kĩndũ, tondũ tuokire gwetha. Ũguo rĩrĩa waigua mũndũ akĩhũrithania hapa na pale, tiga kũmũgiaga mũno, nake nĩ gwĩka atĩa. Mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩ anini mũno maciarirwo Nairobi. Ithuothe twaingĩrire mbathi tũgĩũka gwetha. Ũguo wacemania na ũrĩa ũngĩ agĩkunga nawe ũgĩkunga, heana itĩo nĩ gwetha mũreka atĩa. Mũrega. Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima mũno. Ngaruiya na baba wanyu ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe. Maandĩko moigaga nĩ njũĩ nĩ mũracakaya. That is God who says that. Nĩ njũĩ nĩ mũracakaya. No nĩ ngũka nĩgetha ndĩmũhe thayũ ũrĩa ũtakaiywo nĩ mũndũ. Nĩmwanyũmĩrĩirie ndakwĩrwo, ona inyuĩ ngũmũmĩrĩria na ciugo ta icio, na niĩ ngũmũhoera Ngai wa muoyo amũrathime. Na inyuĩ mũkĩte gũcakaithia Ngaruiya, mũtigacakaithia na ihenya na mũtigacakairwo na ihenya. Asante sana, tumuhurire rũhĩ rwega Reverend Ben. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tusalimiane hewani hivi, tusalimiane hewani, tusalimiane hewani. Jumamothi tukoragwo nawe kũrĩa gwa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 twĩna DJ Karis, na salamu inakuwaga ni moja. Kegwa! Kegwa! Asanteni sana. Niĩ njũkĩte gũcakaya na my brother Ngaruiya Junior na familia ya Ngaruiya, ya mzee Ngaruiya, na nino ndĩmwĩrire kiugo gĩkĩ. Thayũ wa Kristo ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũroikarania na inyuĩ hingo ciothe. Na ndĩmwĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũgũcererwo, nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũrĩroragwo, no niĩ njũĩ atĩ
muturori kana uria urituraga na inyui ni Ngai uria uri iguru. Ngai tumurathime. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you all. Asante. Asante. Thank you muno. Haya. Amemerekia itu. Ngai amurathime.